Good morning, mwiroreri wa Kameme TV rucini ruru gakutwa kwenda muno na twa kunyita ogeni thiini wa tabarira yitu ya rikira nije tagwo Ndung'u wa mburu gwitu ni kuria Karatina gicagi ya Karatina thiini wa gicigo mbunge kia Lari ni thengio muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ rucini ruru tukorwo tukiaraniria na tukorwo tukimenya maundu uria maikarire thiini wa bururi witu twi haha twina wakine Zaki Kenothia na twina Mwonjoria Njorua Zaki Ngugi ni turaraniria na rucini ruru. Muthenya wa ira kurari na mutino munene muno ona kutuge muthenya wa gatatu utuko wa gukia ira ni kurari na mutino munene muno kuria mwena wa Solai uria urakuruhanirie damu ya kundu ya Patel Solai Patel ni urakorirwo ikihura muthenya wa ira korona tukorwo tukionania mbica icio nigetho korwo kimenya uria kurahanikire kurari na thina munene muno no turenda kwaririria riri kuma haha guthie na mbere tondu kuri andu makiria ma 40 marakorirwo magikua na ciana 100 marakorirwo magikua kuma kwi mutino ucio reke twambe turore report iyo kamwira twaririirie uhoro wigie disaster management na mitino ingi iria tureciriria no ikorwo ikihanika thutha wa ihinda ritari cohoro reke twambe tuone report ino. Mutino nduri njamba na wiragwo urutaga mundu uriri no kuri aikari a Solai marauga mutino ucio ni ungiragiririo korwo tu thirikari ya county ni yathikiririe mateta mao megie ugwati wa demu mugwanja iria iri mugunda-ini wa Patel mwena wa Solai imwe yacio riu ikiuraga makiria ma andu 30 na gutiga magana maingi matari na uikaro. Aikari a maugite tirita rimwe manaruta mateta iguru rigie demu ici iguru rigie ugwati ucio uri urikirie kuhanika kumana na kumairiria gwa thirikari ya county ya Naikuru. Muhindi uyu tutetete kahinda karaiu muno tukauga eherie demu ciake kana cingurire mai cinyihanyihie mai na regete gutuigua ntutumanite na ndaiguaga. Oho aikari ni mameneirie waki wa demu icio rugongo rwa micii yao makiuga kuri na demu ingi ota wera aruta mai magitigira ugwati wa hathara ta ino rita ria keri. No hindi yaturikite no ria kwire totino yaturikite ya mwena ungi na haha ona hege tha ici irariki mai tha ici ithio undu ungi angitongikiuga tondu wa riri iyo ni hathara ciana ciarutwo na guku na gukorwo nginya utire na micii. Aikari riu ni moritie thirikari yo ikinya ya kweheria demu icio niguo kugiririria hathara ingi ta ino. Riu turenda demu iria ciothe citigarite guku cina mai maingi ciothe cieherio na andu aria othe mathirikane mai macio arugamire ciothe garama yothe arugamire. Gukinyaniria na riu ni andu 185 makuite kurumirira muiyoro wa mbura nene iria thiite na mbere na kura kumwe gwa kuria kuhutitio ni mbura ino na ikuũ ici ni mwena wa Tana River kuri andu 11 makuite mwena wa Rongai andu 8 magikua mwena wa Kitui kuri andu 4 makuite Naivasha andu 7 mwena wa Mwigi kuri andu 5 makuite mwena wa Isiolo kuri andu 7 makuite Murang'a andu 5 Marsabit mundu umwe mwena wa Naikuru kuri andu makiria ma 33 makuite na kundu kungi gutiganite. Ica ikuhe ruhonge rwa mutharaba mutune rugite mbura ya kimera giki nikiritie njano na uguo he bata kunyitanira niguo guthaitira mioyo ya andu. Arathi ariera maugite mbura ino ya muniko ni guthie na mbere na kura na kugumira icigo itiganite guku bururi-ini aingi makigereria kwaya gukorwo undu uyu urehetwo ni gucenjia kwa rĩera na guthukangio kwa maria maturigicĩirie. Ngiribotera Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Kwina andu makiria 200,000 aria matari na uikaro riu thutha wa gukorwo ati ni kuiyurite muno na gwakorwo ni undu wa mbura iria thiete na mbere na gukorwo ikiura riu rucine ruru ri ndenda turanie ciuria ndito na ciuria iria turenda kurania ni atiriri ithuĩ twita bururi iri twina system kana twina mitaratara mikinyaniru ya gutigirira ati hindi iria kwaumira mutino wa githemba giki ri ati ni twathaitira mioyo ya andu na twina mitaratara mikinyaniru na meiganiru ati no tuhote gukorwo tukimenya ati mutino no ahanika umuthi no rucio gutire undu ucio wakorwo kihanika hindi ingi. Tirita ria mbere tuonete andu makuite ni tondu wa gukorwo ati kwina muiyuro munene muno wa mai. Tirita ria mbere tuonete andu makuite ni tondu gukorwo ati twina ng'aragu muno nene muno guku thiini wa bururi. Tirita ria mbere gukorwo tuonete andu makuite ni undu wa mitino ngurani guku bururi-ini
no tuhote gukorwo tugitigirira ati ithuĩ twĩ ta bũrũri system citũ na mĩtaratara itũ nĩ twamĩthondeka nĩgetha ĩtuĩke ya gũthaitĩra mĩoyo ya andũ. Ũguo nĩguo ndĩrenda tũranie rũcinĩ rũrũ, na o ũndũ ũmwe tũkorwo tũkĩrora atĩrĩrĩ, nĩ kũndũ kũrĩkũ kũngĩ tũngĩrora ũguo tũhe andũ warning kana tũhe andũ mũkana tũmere handũ haha rĩ twĩmenyerere mũno, tondũ ũrĩa kũrathiĩ haha ũũ nĩ mũtino ũmũngetheire ucio nĩ mũtino ũtũngetheire. Tũhũrĩre thimũ, namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 mũgwanja 8-8 mũgwanja 6-6. Angĩkorwo he handũ ũĩ nĩ ũrona haha hena mũtino ũngetheire andũ, tafadhali twĩre, tũhũrĩre thimũ, no twandĩkĩre SMS 2-1-1-2 nĩgetha tũkorwo tũkĩmenyithia andũ arĩa angĩ na nĩgetha ithuothe tũkorwo tũgĩthaitĩra mĩoyo itũ. Twambe twarĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ disaster preparedness, tondũ Naikuru kũrakuire na tutirĩ turona kũrĩ andũ angĩ 40 mataramenyeka kũrĩa marĩ. Ũguo no korwo mathikĩtwo gũkũ ndoro-inĩ. Ũguo tũraria ũhoro wĩgiĩ ngathĩti ya The Standard yugĩte andũ 48. Tuthiĩ na ngathĩti ya People Daily ĩrĩa yugĩte nĩ andũ anini. Tuge andũ 48 nĩo marakuire. Nĩ tũngĩrahotire gũthaitĩra mĩoyo yao. System citũ cia emergency services nĩ cirutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ nginyanĩru atĩ disaster ya gĩthemba gĩkĩ yonekana nĩ tũkũhota gũthaitĩra mĩoyo ya andũ Zak? Kĩndũ kĩa mbere thĩinĩ wa disaster gĩkoragwo kĩ access. Ona itekũgweta ũhoro wa atĩ preventive ĩtĩ nĩ tũngĩrahotire kũgirĩrĩria, tondũ ũrĩa tũkugĩte harĩa kabere ndemu ĩno nginya mwakĩre wayo harĩa yarĩ igũrũ rĩ na andũ me harĩa thĩ rĩ, mwakĩre ũcio bado ndwarĩ mwega, ĩgacoka ĩgagĩtĩkĩrio ĩgĩe maĩ maingĩ. Ndũĩ ũngĩkĩona maĩ nĩ maingĩ no ĩdrainwo, no ĩhingũrĩrwo maĩ mamwe meke atĩa mathiĩ nĩgetha ĩtige kũgĩa na pressure nyingĩ. No na tũtarĩ hau, tondũ rĩu disaster already nĩ happenete rĩ, gwagĩa na disaster ĩyo rĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ access, nĩ kuga atĩrĩrĩ nũ ũgũkinya mbere na egũkinya atĩa. Access ndĩgũgĩũka bara nĩyo ya mbere, bara ĩrĩa ĩthiĩte handũ hau rĩ hana atĩa. Tarĩu kwanagĩa na mĩaki kũndũ, nginya mũndũ ũrĩa ũkwendaga kũhoria mwaki akaremwo nĩ gũkinya handũ hau hena mwaki nĩ ũndũ wa gũkorwo bara ti njega, kana gũkorwo rĩu handũ nĩ congested. Namba 2, ithuĩ enyewe rĩ andũ arĩa tũgũkorwo nĩ disaster, tondũ acio nĩ acũrai ũmũthĩ, rũciũ nĩ angĩ, nĩ niĩ nĩ hetwo information ya ũrĩa mũndũ angĩka atĩ kũngĩgĩa mwaki rĩ andũ mekaga ũũ. Kwĩ kũndũ gwĩkagwo drills, ũgakora ta rĩu angorwo nĩ mawabici kana mafactory, ta rĩu mafactory matiĩtĩkĩrĩtie parking ĩrorete factory, atĩ ũkĩpaki ngari ũkaroria factory. Guothe kwagĩrĩirwo gũkorwo reverse parking, nĩgetha ona kũngĩgĩa ũndũ rĩ nĩ mũkũhota kweheria ngari angorwo nĩ mwaki na rua, tondũ ngari nacio cingĩnyita mwaki rĩu ningĩ nĩ gwathũka makĩria. He maũndũ twagĩrĩirwo life skills twagĩrĩirwo nĩ kũhe andũ, tukamera kũngĩkĩka na rĩ gwĩkagwo na rĩu rĩ disaster management rĩ ĩkoragwo mwena wa special programs rĩ kana nĩ interior, nĩgetha andũ merwo. Ta rĩu kwĩna mũiyũro rĩ, kũrĩ andũ marageria gũkĩra njũĩ njũru, na rĩngĩ wĩna ngari na twana ona igĩkuo, ũngĩkĩgeria gũkĩra rũĩ ka wĩna haraka ĩrĩkũ ĩyo, ũtangĩeterera second 10 rũĩ rwambe rwĩke atĩa rũthiĩ thĩ. Kũrĩ anake maretanire na haha ngũcia nĩ Makueni, makĩigua rũĩ rũgongo nĩ kwaura mũno, magĩũkĩra magĩthi magĩtaga andũ, na nĩ mahonokirie andũ aingĩ mũno downstream. Na nĩ ndĩronire anake acio mena governor, ndĩrauga atĩ anake ta acio rĩu nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩheo mawĩra marĩa mekuma environmental na disaster management, tondũ already nĩ megwĩcirĩtie nĩ kwagĩa mũiyũro rũgongo, maĩ marorete kĩanda, matirĩ na kĩndũ kĩngĩ, rĩu nĩ mũteng'ere mũkĩraga andũ ũkĩrai tondũ nĩ gũkũgĩa na mũtino, na ĩkorwo ĩmĩrirwa na ĩkorwo damu ĩyo nĩ ĩranyihĩtio maĩ, tũtingĩraria ũhoro wa disaster ĩno. No rĩu nacio bara irorwo, equipment irorwo, na gũkĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ tũgũkĩaria o tũgĩthi na mbere na andũ tũkorwo twĩrĩtwo kũngĩthiĩ na mũndũ ekaga. Na hĩndĩ twathomithagio ũhoro wa first aid, atĩ ona mũndũ angĩgwa agĩrĩera he ũndũ ũngĩka, nĩ ndiũĩ kana maũndũ macio nĩ meragwo mũthĩ. Ũngĩona disaster kaũndũ wone nĩ gegwĩkĩka, kaba kwĩra arĩa magĩrĩire kwĩrwo mamenyage handũ haha rĩ, toguo wera thikĩrĩria matũhũrĩre thimũ matwĩre handũ mũndũ arona nĩ wonete irima, ũkamenya ta rĩu kwĩ drainage cikoragwo gũkũ Nairobi na kũndũ kũngĩ taũni-inĩ, ĩgakorwo kava nĩ yairwo, he hĩndĩ iraiyagwo kava ndiũĩ kũrĩa itwaragwo. Rĩu nĩwamenya yaihũra maĩ we ndũramĩona,
na ukurika uthirire utofokete hau na ni ugukua ukurika uthirire ni ugukua uguo na itheru andu wathoma ngatheti ya The Standard karatathi kana namba 4 zakire kaugite atiriri damu ino yahurire thaa 1:30 utuku yahura thaa 1:30 ri andu a Geothermal Development Company GDC Njoro and Bahati Emergency Response Teams makinyire response team kana andu aria metagwo first responders makinyire hau thutha wa ithaa 1 na dakika 50 uguo ni gukwira ati uhoro wigie disaster preparedness itu uguo ni kugatirire first of all disaster preparedness management ikoragwo rungu rwa interior because it's a component of national security no tene ya ikoragwo rungu rwa devolution hita governor wa Kenya gakire minister niyo kireheretio ndo mang'uki maria mari maigire gukioneka response ya makoragwo ko mbere ni masifu ni borithi na andu acio makire rungu rwa ministry koguo matingio instruction kwe mundu uri utamahete wira so that's why it was taken under the ministry uguo ni kuga preparedness itu iko ipua no reke njigwe yo disaster preparedness management department yo wira wayo to ku manage disaster ati ni kwagia na kinguki ukaito gathare andu ukaito menyo andu mekuheo irio ukaito menye kuria mekuheo hama ukaimare manyuage mahe iguo andu akenya ni turamuthaitha muke mwe brabra ni matarwo ni aigana mamenye kuria mekuheo migunda ciana cia iria irakuireirwo ni citorwo thukuru andu aria marari na merimu ni matwarwo mithibitari ni cikurihwo ni thirikari fair enough no tuke magumothe that is how you manage disaster but the role kana wira wao nduthiragira hau uthiragira kindu gitagwo na nĩ tindo kiuga wega muno haha that is a reactionary measure he kindu gitagwo proactionary measure proactiveness yao niki nĩ atia kamĩtĩ ĩno ĩkaga kũgirĩrĩria ing'ũki cia mũthemba ta ũyũ nĩ atia twĩkaga taũ nĩ ũkũigua every county in a disaster management bũrũri witũ nĩ ũrĩ disaster management thĩna ũrĩa ũrakinya ho thaa ici nĩ kũũria atĩrĩrĩ tondu ciere ni kuri county na thirikari ri what is the role ni irariana kiu ni kiuria kia mbere ukaigwa governor makiuga ithuĩ roro itukinyite haha no twikire disaster tunini tato mwaki kana ki mundu kurumwo ni ki kana kweheria kaundu kaigana ona kana gukimomora nyumba thirikari nawe ukauga atiriri department ino thirikari nene ri igie gwikono mau mothe ri ni ndimeta matohu tondu muoyo wa nora riu hatikorwo hakiuga no ukwigie gwika uge wathimo cito cia gikuyu ri ugaga atiriri Mitino nduri njamba no coka ukoiga atiriri ati Mitino ugiuka wamba guthatia ngo no korwo wihariirie muno na niguo ngwenda kuuga ni ndo hihi andu ari othe maramakithio ni Mitino wa Solai no korwo wihariirie wega muno no korwo ina maundu maingi mega na korwo hihi nduikaraga kuria damu iri no korwo hihi ndugikaraga kuria njui hitukagira no muthenya uri Mitino goka tondu ndugoka wina rangi umwe wamba guthatia ngo na guthatia ngo ni kuga atiriri everything that we had put as defense yabaga karingwo utakumenya niguo Mitino gokorwo vulnerable ukaringwo uririkana ria twaneka maundu manene as a country magu mitigate disaster twakoretwo ni king'uki ngurani na giki oigani andu 48 marakuire niguo West Gate gwakuire andu igana makiria ya 60 69 niguo Sachagoni gwakuire andu igana igana ria 10 haya nyumba iria cirega kumomoka na guku githura ici kwira ndo igana ngwari ndo ugikama thaburi ni ukuona atiriri gutiri kwagia Kenya na history ya dam burst ikoraga andu aingi uguo gutiri kwagia na damu ya tukire ya tuire igiuke kiuraga andu aingi u koguo in the preparedness ya department ya disaster matiri meciririo ndu tocio no uhanike matiri meciririe niki because they are not proactive thinkers matire na diversification ta uguo mwarehe kibindi giki moiga riu ri yes damu ni uraguire no tutikurora damu no twicirie maundu ma yes yeke turore riri Mitino iri ithiurukeirie ki andu na nimeka wega kameme tondu that's the first move yeah damu iria yaguire ri taũ ni hindi kuona maundu makiambia kuumira ciathire ciaikurukire 1928 California he damu yatathukire na atathukire niki ate spillway ri na nego ikora spillway ri kuga ate hari wakina maundu ma damu ri spillway ri ya na crack spillway ni hari riri first of all na niwe gatwire andu tondu niwe ga nituhire kibindi damu ya nakwo damu ndegi kuihura
watho wa mbere nĩ ati damu ndĩngĩ kũihũra maĩ. That's the first law. Engineering. Damu ndĩngĩ kũihũra maĩ. Damu yaihũra maĩ ĩyo ti damu. Ũrari horo wa rũĩ na iria na nĩ ũgwati tondũ nĩ gũkua andũ. Damu ndĩngĩ kũihũra maĩ. Nĩ ĩrĩ indo igĩrĩ. Ĩkoragwo na indo ithatũ. Nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo spillway. Nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo exit kũrĩa maĩ mau rĩu marauma nĩguo makanyuo kana makahe ng'ombe kana makahe kũrĩma, na nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩa gatatũ kĩnene mũno gĩkoragwo na rungu gĩtagwo emergency spillway. Na kũrĩa rungu biũ kwenjetwo gwekĩrwo makok nĩ makunĩko meho manene atĩ kũngĩthiĩ kũme o rĩmwe disaster management ya damu ĩyo kana ya thirikari kana ũrĩa ũramanage maũndũ mau ĩgie gũteng'era ho athiĩ ahingũre gĩkunĩko maĩ meke atĩa. Yani you empty the dam from below. No rĩu rĩ damu ĩyo yenyewe nĩ ĩgie o rĩrĩa ĩraizĩte rĩ he handũ ĩgie gũkinya spillway, na spillway ĩcokagia maĩ kũ? Spillway ĩyo ĩcokagia maĩ rũĩ. Ĩhati rũĩ rũrĩa rũrarehe damu maĩ rũĩ rũgithe rũtũcokete rũgaikũrũka. Spillway ĩno rĩ ĩgie ĩkoima ĩgacokia maĩ makinya harĩa mwerĩtwo mangĩkinya hau nĩ dangerous level rĩ reke maĩ mau rĩ maunio kunithio na gĩkũyũ actually gwĩciria spillway na gĩkũyũ nĩ riunĩro. Riunĩro rĩa damu rĩ rĩgie gũkorwo rĩkĩrehe maĩ kũmacokia rũĩ. Maĩ mokire makĩingĩraga no rĩu hena spillway ĩngĩcokia maĩ rũĩ maingĩra na kaba maĩ maihũre me rũĩ tondũ rũĩ nĩ rũmenyererekaga. No rĩu rĩ maũndũ mau rĩ ndigwĩciria atĩrĩrĩ nĩ tũkoragwo twĩbangĩte na maũndũ ta mau na ngũkwĩra Ndung'u nĩguo tũkĩaria wega na Zach. I know it's going to contribute to this body of knowledge. Damu gũgĩtuĩka California ĩna crack na yarĩ na 40 billion cubic meters of water. It was the highest na yekĩrĩirwo thingo cia 40 meters high. Damu ĩrĩa yagũthire yoragĩrĩtwo igana because anyway nĩ yaihũrire gũgĩtuĩka engineering nĩ kwa ina kĩndũ gĩtagwo faults crack spillway ya crack koguo maĩ matiroima maĩ maraba makaihũra crack magacoka damu na wekĩra akara yang'ũrĩka ĩkĩhũra maĩ magwa kũrĩa valley kũrĩa andũ maikarĩte killed 600 people instantly. America gũkĩhĩa mwaki. President ũrĩa warĩ kuo I think etagwo nĩ gũririkana gũkĩgĩa mwaki gĩgĩtuĩka bra but when he did that Homeland Security Cabinet Secretary resigned. Disaster Preparedness resigned. Mayor regretted and resigned. Nĩtwagĩrĩire kuona andũ rĩu makĩanjĩrĩria kwĩyeheria mawĩra-inĩ tondũ wa disaster tondũ wa mũtino ũyũ. Rĩu kĩanjũge atĩrĩrĩ tondũ mũndũ etirwo Cabinet Secretary wa Security gũtirĩ mũndũ toĩ wĩra wake nginya twanarĩ. We can save him but he must not save the person he has given the job. Reke njuge ũguo na gĩkũyũ atĩ na nĩwe ganjugire TV-inĩ Cabinet Secretary in charge ya maũndũ maya etagwo Fred Matiang'i. Fred Matiang'i should firmly stay in office tondũ nĩ aruta wĩra wake na ararĩho nĩ mũronire. No mũndũ ũrĩa ataskĩte tondũ Matiang'i ena wĩra mũingĩ nĩ atũgitagĩra itoi itigatũringe na gũkũ na nĩ matutire kũringwo nĩ itoi na atwĩrire warning Ramadhani nĩrambia next week please be careful no nĩ ngũmũrangira. Haya ũgacoka ũkaigua na gũkũ kũngĩ nĩ aratũrangira ũhoro wa nyũmba athiĩ acike. Cabinet Secretary is doing a good work na no wega atĩ mũndũ na mugara muwe na haki umpe no he mũndũ ũrĩa ũrũgamagĩrĩra disaster management committee in the Ministry of Interior. Mũndũ ũcio ira aregie kwandĩka marũa acarende borithi arĩkie kuma borithi atwarwo igoti-inĩ ũmũthĩ kĩroko athiĩ igoti-inĩ a plead guilty na oige watho ũrĩa ohaga mũndũ nĩ ũndũ wa gĩko ta gĩkĩ ohagwo mĩaka 5 njohai kĩbaũ nĩ ndĩroragire andũ ene na ciana. Gazeti ya Daily Nation karatathi kana namba 4 yugĩte atĩrĩrĩ killer dam is illegal says water management official. Yes. Andũ wa Warma water resources management authority makauga atĩrĩrĩ the dam that broke its banks and flooded areas downstream in Solai, Nakuru County is one of 7 illegal ones in Patel Coffee Estates and officials Water Resources Management Authority. Mr. Simon Wangombe, the regional manager for the Rift Valley, said officials from Warma had been visiting the farms occasionally. Makageria gutua ona watho marugano ruru wega ni ukuona ati ona ni mageretie kwira andu ni mageretie kuga horo wa damu yo ikorwo igikwo repairs no ndiakorirwo igikwo. Riu haha ri no nginya hakorwo he mundu gutake responsibility ni undu wa undu uyu tondu kuri andu ene marakuire. No turamba Ndung'u wa mbũrũ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ andũ acio rĩu maratwĩra atĩ rarĩ irigo matiratũteithia tondũ ti ira yatuĩka irigo na ti iyo yatuĩka irigo
damu yo githe ndigitũrĩte hau Itũrĩte hau. rĩu ndũngĩũka gũtwĩra atĩrĩrĩ ona ĩrarĩ irigo wĩku angĩkorwo nĩ mũrahota kũnyita hũka ũrendia Nairobi na hũka ona ndakĩrĩ irigo na ndakĩrĩ criminal rĩ mũrarega kũnyita kũrĩa niki ucio rĩu arari ũguo arauga ĩrarĩ irigo nĩwe wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩu ekĩrĩa na ti kũmuonera ndĩramuonera tondũ rĩrĩ Twĩra wega atĩ arauga atĩ arenda kuga atĩ athire akĩheo mbeca nĩgetha damu ĩyo ikare kana no ũcio na he ũndũ gwetire corruption ona gũtuĩka tutina ari ũhoro wa corruption president nĩ arĩtie ũhoro wa corruption na auga nĩ arĩtie mũno na ti maheni nĩ arĩtie mũno no ciĩko gũtirĩ arĩtie akaria nginya rĩu tũgakinya handũ rĩu tũkanjia ona ithuĩ rĩu tũraria ũhoro wa corruption no kwaria rĩu nĩ taguo ũyũ mũndũ arauga ndiũĩ no waheirwo mbeca agĩkiuga damu ĩyo ikare tondũ angĩkorwo ĩrarĩ irigo nĩkĩ ĩrekaga mũndũ ũcio warĩ amĩmomore na ndamĩmomorire ũcio rĩu nĩwe wa mbere ũcio Zack Kĩnuthia arauga agĩrĩirwo ambe atwarwo thĩinĩ tutigacoke kũheagwo ũhoro atĩ rĩrĩa mũndũ waku akuire rĩ nĩguo tũrerwo ĩhĩ ona nyamũ ĩyo ndĩragĩrĩire gũkorwo ĩ hau ĩhĩ ona building ĩyo ta rĩu nyũmba ici igũaga rĩ engineer ũrĩa wakire quantity surveyor mũndũ ũrĩa wamĩhĩtũkirie tondũ nĩ kũrĩ maratathi macainagwo nĩgetha ĩtuĩke it's safe for human habitation andũ acio othe nĩ matigaye gũka gũtwĩra ĩhĩ ona nyũmba ĩyo ndĩragĩrĩire gũkorwo ĩ hau ndĩragĩrĩire gũkorwo ĩ hau we ũrekaga atĩa koguo kũrĩ andũ matararuta wĩra wao na ti Wanjiku tondũ andũ arĩa angĩkorwo andũ arĩa nao nĩ marĩ mathamio rĩ githe matingĩagire gũtirĩ mũndũ ũrĩa warĩ mathamio agire kũruta wĩra wake nĩkĩ tondũ thirikari rĩ we have a right to life ũngĩthoma katiba preamble ona inalienable right ĩyo ndĩrĩ discussion ũguo kũgĩkinyĩrĩra andũ nĩ marakua rĩ atĩ rĩu ũyũ aroka atĩ undertaker gũtwĩra atĩ demu nĩ ĩrarĩ irigo rĩu arenda gũthika andũ o ũrĩa Zack oigire atĩrĩ nĩ twakĩmarĩhĩra mbiru arĩa mena kĩrĩa fair enough nĩ twagĩthika andũ wĩra wa thirikari nĩ gũthika andũ arĩa mena right to life damu ĩno ĩrerĩkana yakirwo in the 80s kuma mĩaka ĩyo ya rĩu tũraria ũhoro wa mĩaka 20 na kĩndũ gũthiĩ mĩaka 30 angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩguo yakirwo rĩ nginyagia rĩu rĩ tondũ kũrĩ andũ rĩu twanjĩrĩria kuorotana mũthuri ũyũ gwĩtwo Patel rĩ mwene mũgũnda ũyũ rĩ ndakĩrĩ ndarĩ areyumĩria kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mũtino ũyũ no nĩ kwĩrĩkanĩte andũ a Warma marauga atĩ nĩ mageretie kwaria nake nĩgetha at least ona akorwo akĩgeria kũmĩtua regularized kana ĩkorwo ĩgĩkagwo repairs ikinya rĩrĩa twagĩrĩire kuona kuma gwĩ thirikari thaa ici Zack nĩ rĩrĩkũ? Thank you very much. Ũkũrĩte bwana Zack atĩrĩrĩ tũgiye kuona atĩa na ngakira mũthenya ũrĩa gũgathiĩ ũrĩa nyendaga bũrũri ũyũ onakorwo nĩ tũkarĩha thogora niĩ ndigakira until it is done he bũrũri ũtagwo Romania Eastern Europe hwainĩ ũguo ũmwe gũkenete gũkirĩte kĩrabu gĩkĩhĩa kĩrabu kĩarĩ very popular Romania the capital city ya bũrũri wao kĩahĩa rĩ tondũ kĩarĩ handũ igũrũ gĩkĩhĩa gĩgĩcina nyũmba iria ciarĩ hau na thĩ kwarĩ thibitarĩ igĩcina nginya thibitarĩ andũ atatũ magĩkua immediately na gũkĩgĩa na commotion city kĩroko gĩkĩ kĩngĩ kĩarokire the prime minister resigned president wakwa wakĩresign kũrĩ andũ maramaka ngiuga ũguo I'm not saying that the president should resign na nguga na gĩkũyũ niĩ ndinoiga mũthamaki ehere ndiroiga atĩrĩrĩ mũthamaki tũmũhete hinya wa kũhe Zack wĩra na wa gũtunya Ndung'u ũcio ũngĩ wa kũhe Kĩnuthia wĩra na wa gũtunya Wanjiru na tũmũhete express powers nĩguo rĩu tondũ mũtharaba ũyũ wothe na nĩ narutire statement ira ya kũregret wĩho rĩ tũigie ũkorwo tũkĩona atĩa short hana nĩguo ĩno nĩ game theru the person in charge of Nakuru County arũgamĩrĩirwo nĩ thirikari the county commissioner na kana regional commissioner ũrĩa maũndũ mau mothe mahapenaga oi water officials in charge of dams ati ũngiuga nduoĩ nĩ kũrĩ damu rĩ rĩu nĩ hĩndĩ wehĩngĩca ũngiuga nĩ woigaga damu ĩyo ĩkwo na gũtirĩ ũndũ wekirwo rĩu nĩ wathira these people have written their own charge sheets it is easy your excellency Ngai nĩ araiguire mahoya makwa nĩ akone kĩnũgũ kĩa mbere gĩcurie
kinogo kia mbere nikianyitwo Nikianyitĩka. maroragia ni kiriku Ĩĩ. ni ndarutite example kuiga kinogo governor kinogo senator kinogo MP kinogo mundu urite indo cia muingi Mr President kinogo kia mbere wina kio na giki ni githu gitingiura ati kiurire mbembe-ini kana mutitu Julia hatiri zira na reke ngwire there is no other way of cooling hills nyita kinogo giki na nikiaga Ngai ni atunei gicurie na ni kiriku who is in charge of disaster what has he done damu ino yakirwo ites niguo roiga no warutire marwa ma ku authorize yenjo ni mukuo acha emwe uragai acha mchezo tondu na gukiria andu ange makuite they are there one person haya niguo aria mekuo tha ici wabici-ini cia thirikari ri 20 years ritari tutikana igwe ni kwagaire mutino ketombe tutikaninira Ndung'u wa Nyambura credit tombe tuwe thimu wa Nyambura garana garana ko ana athia tikori tikore ha weka no warahuko wega twarahuko wega na thaa wa Ngai thengio muno ni gutuhurira thimu reke ngenge shaki na muthuri ucio ungi twageithika muno na ni ngira directire njuga ni pora muno kuri andu aria marahutirie mutino ucio ciakwa makinyire njoke njuge undu uria ucungagiriria kiri hathara ta iyo Ndung'u ni thirikari rĩngĩ kwĩrwo ĩkagonderera wĩra-inĩ wayo tondũ ndemu ta ĩyo rĩ thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua wa Nyambura ndona andũ koigi nĩ arĩtie ũhoro wayo koigi nĩ arĩtie ũhoro wayo koigi nĩ arĩtie ũhoro wayo thiĩ na mbere nĩ tũrakũigua wa Nyambura ndaiga atĩrĩrĩ koigi nĩ arĩtie ũhoro wa ndemu ĩyo na ũhoro ũcio ndwakinyĩra nĩguo naguo tuge rĩu kaingĩ mũingĩ rĩ tũngĩyaria mationaga kaĩ tũraigua kana rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkoragwo tũkuhĩrĩirie indo ta icio njuge rĩu thirikari nĩyo ĩkoragwo ĩgondereire na ĩcugurikana na andũ ĩtigage gwĩcugurikana mũndũ hĩndĩ ĩrĩa ona ũgwati no hĩndĩ ĩrĩa ũgwati ũmũkuhĩrĩirie rĩ ndarembũtha nake tuge maũndũ mothe mekĩkaga iguru rĩkwaga gũcugurikana na ũndũ ũcio tarĩu kwanja na handũ hegũtũ kabati rĩ hau hena kĩara ningĩ kĩranunga ũru mũno kĩrekereirio mahuti hau kabati taũni na kĩara kĩu gĩtirehere nginya mahuti mau nĩguo atuĩkire atĩ marori ma kanjũ anga matingĩhota gũkua manyamũ mau hĩndĩ ĩrĩa mũnungo ũcio ũkwambĩrĩria kũrwaria andũ hau nĩ mũningĩ magakenera ũkorwo thirikari ĩkoragwo ĩgondereire aya nĩ thengio mũno ko mũndũ takoigire mũndũ ũkuhĩrĩirie thirikari na nĩ ugire na ndaiguĩkire rĩ na Ndung'u ũngĩtwara mateta maku nĩ mũmekunyĩka aya thengio mũno wa Nyambura nĩ ũndũ wa thimũ ĩyo yaku cio nĩ Ndung'u wa Nyambura kũrĩa mwena wa Thĩka nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ tuoe thimũ ĩngĩ Kĩai we iwe watia kũrũ ũtirĩ na ũruo na hanini baba ũhoro wa rũcinĩ ndũkĩrĩ okuo baba o wega na Jehova amen atĩrĩrĩ ũkanjĩthirie atongoria citũ hau thĩinĩ sana twageithĩka mũno kabisa na nĩ njũĩ kũu no thayũ no thũmbĩ na rũhuho ona gũkũ no thayũ nĩ twahanana atĩrĩrĩ mbũrũ niĩ ngĩingĩra ndereti-inĩ kwa njĩra nguhĩ ũndũ ũyũ nĩ ũrahanĩkire na kuguo kwa ihinda rĩrĩ rĩ tũtibatiĩ gũkuithia mũndũ mũna rĩngĩ hihi nĩwe ũratũmire kana mũndũ mũna nĩwe ũratũmire reke tũambe tũcugurike na andũ arĩa maratigirwo ngoro twarĩkia rĩ mũndũ ũrĩa warĩ irresponsible kũrũgamĩrĩra yani kũrora mogwati kaunti-inĩ ya Naikuru tondũ eho rĩ oerwo ikinya no rĩu ngũria atĩrĩrĩ Kĩai njoke njuge atĩrĩrĩ bũrũ tondũ kwĩna ndemu ingĩ ta ici gũkũ rĩngĩ Kenya haha na harĩa kana rĩngĩ ũkaigua kũndũ kũna kwĩna ndemu makamenya kũrora mĩtino ta ĩyo nĩgetha kũngĩkorwo hihi na mũihũro ta ũyũ wĩkuo ũndũ ũcio ndũgakorwo ũkĩhanĩka magakorwo me mũhari-inĩ wa mbere kũrora kana ndemu ĩyo hihi kana maũndũ ta mau no mahaue mbũrũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ maũndũ ta maya matinoneka actually gwitũ nĩ Naikuru kũndũ gwĩtagwo Thubukia warĩa kĩanda handũ hetagwo Kĩborojo hau ũguo rĩ kũu nĩkuo nyumĩte na nĩ njũĩ ndemu ĩyo harĩa ĩrĩ na nĩ njũĩ ũgwati ũrĩa ũrarĩ tondũ ndemu ĩyo ĩkoragwo handũ igũrũ na andũ arĩa maroraga mogwati nĩ manjĩrarorire na gũtigĩrĩra atĩ ndemu ĩyo onakorwo nĩ ikũhũra mamenye ũrĩa mekunithia maĩ nĩgetha ndemu ĩyo ndĩgagĩkorwo ĩgĩkĩũraga andũ na ndemu iria rĩngĩ i kũndũ kũna bũrũri
ni no nyende kwira thirikari itigire ni yarora ndemu icio nigetha andu matigage kwigithemba kiu mburu marakuire na nitake na mburu ni kwaraniria naye na atiriri mburu iramucani kirobio kiatangire ndereti na ukiri andu maririkane gwotera Kameme TV gaka ni gaitu gwiciarira tutingiuma ho thengi muno ni kia uri umwe thengi muno kia Yohana Ivasha ni undu wa gutuhurira thimu thengi yana muthenya mwega wina umithio asante sana ketwe thimu ingi kijana msafi kiri negatina zaidi kia mutogo barabara ni mwathondekeirwo kana no murakia ndoro yuko na turakia ndoro guko na gutena opundungu tuaspeki 2022 Hapo tawa kwa kidonde kono ne turagize machimo bitutige timoge twirira ne tudira bikabekwai none to nataka to aleba gitina barabara eno no ndikwaje muno ndo barabara ndo atia sangwa da kuga tendo bere geze masaki no mene kwa alishia batambere bere tole muno ndo Mitino sura ya kiamule sio wewe kikie na njokere Kameme ngazo ndo kwa ishio ndoke juge thirikari kuzukaga kwazoka na ungirikana kinyabara barabara mabinde maranga abanonye Mitino niyo bathondekagwa tarimu ngiro y'Mitino sura turabotangasa bakwina zina Ndung'u no be mundu uri bamwe ariyagira kanyamuka ukuriya gakanyamuka nini n'ino wa Kenya problem ya Kenya ni Ndung'u Bigutwika ongigiro mundu abana wigiro ndesaba ono mundu yokanora gwe kana wewe biyongiwa mundu yani ya Kenya matiba ta mundu niyo tutari mundu la turagera gogoro wa Mitino wande muyo no kweka nyamuka nini arabiagwa batakudigereje no nite ni Kenya kana buru zirikari yetu ne matuku maya kana ni mundu mwe individual leo bisinyo bya kumutwara makaya mukamwira ndaka fulani ile Afrika ndaka fulani ile Afrika ndio kuwa obingore mbazira bitukadwa seore abitukana ndo meri tambazi ndio bingore bitanyira kuzuka muno neka kwazire ate Ndung'u Kameme tunya kangi ndegyo muno zirikari ne gitire mabinda mande tekwega ari wadu aturi mu ingiriro andu ma Kenya ni meraro zirikari burereka na kama watakuwa nafanya poa watabondolewa. Thank you. Ni gatho muno kijana msafi ndo athimo yaku geithia muno ndo akia mutugo kuria mwena wa Kirinyaga turire thimu namba ni kifugo mugwaje kifugo igere imwe igere inya ithano kana ithatu kana mugwaja kana kifugo mugwaje ithatu ithano mugwaje nyanya mugwaje ithatu gura Tawakoro. Yes sir. Bana ka usinero mobe. Woku no tho bena ruhuho munene uhoro waku. Dina ura niko kumana weka. Ngara ukana chirajaga. Thengio muno ni gutuhurira thimu. Tutikire mutago-ini uyu na muthurire no aratũgeithia gwĩtwo Jacob Gitau ũrĩa kũrĩa Kajiado. Ndĩ mwega mũno Jacob Gitau na tũtirĩ na ũru gũkũ studio. Onde rĩu rĩ. Andũ acio matikĩithĩke na gwĩtwo Zaka. Nĩtũgeithĩka mũno. Ingiga tũrĩ ndũmũ nani mwanya ũmũthĩ. Thiĩ na mbere ngura nĩtũrakũigua. Ũndũ wa mbere nyambe heane pole. Famĩlĩ iria iratigirwo. Arĩa maratigirwo matarĩ na ikaro. Pole ciakwa makinya na andũ arĩa ikove nĩmatũmĩte pole. Njoke njuge atĩrĩrĩ. Ũndũ ta ũyũ wĩkũhanĩka rĩ. Andũ othe ona Kenya ciothe makorwo mena kĩeha kĩnene mũno tondũ matirĩ rũciũ-inĩ rũu. Ona kũndũ kũingĩ kwĩna ndemu. Watu ingeta kuga tondũ aragia rĩera nĩmaugire atĩ nĩ atĩ mbura ĩkura nene. Mekora kũrĩ thirikari okorwo nĩ andũ acio megiĩ rũhonge rũu rwa mĩena ya kũhonokania maĩ-inĩ rĩ, makorwo meharĩirie na njĩra nene atĩ kũigua he kaũndũ wothe kahanĩka either nĩ kĩguũ kana nĩ kĩ, makorwo meharathia atĩ no kũguthũka. Nĩgetha at least okorwo nĩ andũ ta acio matingĩrakuire ciothe nĩmangĩrahonokia rĩngĩ andũ anini. Ũguo nĩ tuge ta gugu kũragĩthiĩ tũtigete rĩ atĩ gũthiĩ ũndũ ũngĩ. Okorwo andũ acio nĩmaratũraga meragwo ihingũrĩrwo rĩngĩ na nĩigwo maĩ nĩmaranona atĩ andũ igũrũ na andũ mena gũkũ thĩ mereragwo atĩ cikahingũrĩrwo maĩ. Gĩtũ rĩngĩenda kuga andũ gũku magũthiĩ na mbere rĩ, andũ hothe thirikari kana mũingĩ nĩmahota gũhũra andũ makũgũre thimũ kana makwĩre rĩ, nĩmauge tũtanetera rĩngĩ kona ithuĩ ta ici ingĩhanĩka rĩngĩ. Thengio mũno ngura nĩ thimũ yaku na wegeithia mũno andũ athĩ kana mũikare mwĩ safe na mũgĩe na mũthenya mwega wĩna umithio. Nĩguo na inyuĩ taguo.
Thina mbere na gutuhurira thimu namba ici cia haha uguo screen-ini yaku kana twandikire SMS 2112 ni turenda gukorwo tukimenyithia andu mitino ingi yothe iria ingikorwo impending disasters angikorwo he handu inyuĩ muramenya kana we ugitwirorera rucini ruru ni urona uguo na ni handu muikarite uguo mwi gicagi kianyu kana muri andu gakurubu mukarora uguo mukona u ni mutino haha twerekeire tafadhali twire tuhurire thimu twandikire SMS nigetha tukorwo tukimenyithia andu aria angi nigetha twifutie na mitino ya githemba giki ni ndaigua haha mwari uhoro wegie uhuru na atongoria itume mutugo fulani wa kaundu kahanika ri magatengera hau guthie gucakaya na andu acio hindi iria ndiukana mukuririkana he hindi gwatuthukire Moi Avenue tukirwo he generator ya hura Raila hindi yo ari prime minister agithie hau hindi iria kuria kiria kwaheire airport Uhuru ni athire hindi yo kimwaki kiu gigithie na mbere Uhuru ari hau hindi iria ningi riki kiahanikire Huruma nyumba ikigwa collapse hindi yo na hindi yo Uhuru ni athire hindi governor na governor Kidero hindi yo nake ni athire ku undu ucio wa guthie kuona atongoria magithie gucakaya na andu hindi iria kwina thina wa githemba kiu ri ni uteithagiriria kana ni counterproductive nie ndemere ndina gitio kiingi muno tondu matinathie kuruta andu ri ni tondu hindi yo kwanza hindi yo ru matuika ati president ni athie kana prime minister ni athie umenye riu security yake na andu aria marenda kumuona gukorwo na disturbance nyingi muno nie ndemere atirire na gitio kiingi angikorwo nduri umwe wa aria marathi gwika rescue ri tiga guthie ona Kenya ni turi uhoro wa kwirorera nginya hagia mutino wa barabara ri ugakora handu tuteithia andu ri kwi andu maroka kwirorera na angiona matiroka kwirorera nigetha mateithia angi maroka kwirorera nigetha makuiye thimu nigetha makuiye kamera matiagiriire ni mambe maikare kando rescue agorore ko ni Red Cross agorore ko ni borithi o aria mareka maheo space na maheo time na maheo equipment we ni ukaria thutha-ini ni ugathie hau thutha-ini tondu ukoraga riu nginya uria uma ahonokio ndanahota kuhonokio tondu andu mambire guthikiriria speech ya governor andu mambirire guthikiriria speech ya president na gitio kinene muno abagai mugaikara kando andu makamba kuhonokio nigetha aria makunyititwo ni mutino wa mwaki na aria marabatara guthii thibitari nginya njira cia ambulance cikigie ho tondu riu presidential security yake hinga barari ambulance igukigerera ku ngiona andu hakugera njoke unjitikirie gwete kaundu kanini o andu makiohagwo na magiteaga wira ri ndimateithie na strategy kaundu getagwo mapping ni ta kuga atiriri unyita mavu ya Kenya wanjiririe riu kumaka kundu kuria wirigiriire disaster na disaster ni cia mithemba mingi taru tungiaria uhoro wa mbeu njithi kwaga mawira ri ni turamenya mbeu njithi yaga mawira ri ni kurigia insecurity o toria hindi ya githurano twikaga mapping tukoiga kwina hotspots tukauga hana no haumire bara hana no haumire bara ni tumenyaga Zaki ni ahuthagira muhano wa riri nyunguri ni endaga karuto igakunurwo ndegatathuki to map na tukumapu atiri taru githe gutiraura thutha wa mbura ri ni riua riguka umenye riua rioka ni gukuhutwo riua rioka ng'ombe iria iramenyerete kuria nyeki njiguri ciaria nyeki nyumu ri ni kugia na thina maundu mamwe riu twagirirwo ni kwanjia kumapu twanjiririe kwirana atiriri kwagia riua ri tugeka atia na kaundu kangi nyumba iria ciothe ciuyo o county ni moe nyumba iria ciakitwo citari approved kana nyumba iria ciakitwo i substandard cimapo cimenyeke ni iriku nigetha gukamenyeka haha ni na githungu disaster waiting to happen na nigetha tutikana tuike uria ngwiraga management by crisis iria ateithio tutengeraga riria kwagia crisis tukorwo tukimenya haha ni hekumira thina andu aria makite ruini ni tuwi ruwi rwa ihura no megukorwo ni mutino andu aria me kuria gukoragwo na gutari ugitiri kuria Al-Shabaab maingagirira angorwo ni border point ikamenyeka ino niyo irehage angorwo ni kuria refugee camps ino niyo irehage thina ciothe ikamapo riu twateithia andu aya atiriri ona korwo ni marikirwo maruzi jobs ciao ri ni mambe map disaster zones kumenyeka ge atiriri mutino uria twetereire ni muna na handu ha kweterera ri reke tugiriririe Zak
uhoro ucio ni uhoro wina kiha muno na ndirageria kuwiciria ati mundu agakua na mundu agakuira ndoro-ini ndikana ni we ndoro uri ko ehana ndoro ikuringite ugatukanio na tiri ni mai magakofira ukahana ndoro tayo na nikiragwa meri ingi resumes today kumetha tondu kurenda mataroneka aria makwita nironire mbica cia uria mahanite gutiri kindu traumatizing na ni gutukwaragia tu hara jana muthuru wetu Rozak ta gikuo kia mai ni nguitwo ni ruwi irate uguo tuthiite uguo twi mibu tugithie guthambira ruwi rwakwa ni ruihuru na tondu twi daring riu tutiraigua na twakanitio na tihi ruwi ruihura ruru irate mundu nda guthambira riu kuria iguru ngona mai maroka makirite titare ringi moka mahurite miena maroka makirite mahorerete kahora hau no thambira riu ngigwa wega muno ngigwa kuo riu niraikuirwo ni ruwi nginya rungu rwa ndaraca no ndahonokirio ni kihike mugetagwo Moses ndikiu kande kuria athira eko ni ranjigua twethane na ndoimira ruwi ru to ndakuite tamaguta twa kasuku ndehake ndehaka die ndacoka ruwi ona ruru ndaracokire kurugera gwa korami na the drowning effect ida mundu agiaga nayo the fact that tunakuhiriria gikuo kaando hi ma na gikoro hi makabaitwo ni ma swimming pool ugathie deep end na ndukumenyaga ugacoka kalmo ni kuma effect yo muiro honoketio uhihinyo mai moime the effect yo ni deadly nie gwenda kuga atiriri oko ndanyita kiuria giaku otoria tugire ndungimenya haria mutino ugukira ni tuigie kurora andu aria mahetwo wira wa kurora institutions critical wira mararuta na example ya mbere niyo toiga taruta nyumba mbura ni ciroka na ni igugithira mweri wa 7 wenana mbura no ri no irathie na thi na guko ndugitagwa riparian grounds bururi uyu riparian land ni hari utangiaka either it's wet kana ni near the river guko Nairobi nyumba ni ciakitwo njuwi-ini ona he nyumba rakirwo na haha rugongo na guko mwena wa Bagathi iguru ria ruwi na tiri icio ni guthio hothe mbura yathie muno ya irari guko ndutegi gwa gatondu tiri ni ukahutha na wahutha ni ukamove na giko niguo twitaga githungu niguo twitaga landslide tari kuria gwitu ni kuri muno maundu mau ma landslide na nimuroni landslide ikihate ni kundu kwirima ati tiri ni uhehire riu kirio gwika ari tondu waheha riu no umuvire niguo goko kuogoka ukiegoka tondu urogoka umite na thiri ukahituka na nyumba tondu nyumba iguru ria tiri ukahituka na migunda ukaigua tari he muthuri wana kuria gwitu Kenya na wale mutongu muno na macani gutuka ni 1993 ukiwa brari nene muno mugunda wake wa macani ugikuwa wothe uguthio gitorwo mugunda mwena uri ungi mwena wa ruwi kwene riu maraturaga cira wa macani ni mao miaka mingi muno cira ucio ratura cira gwa na matiekigwo na kana kune gutura mathirikanagia na ki riu macani matha mari mundu akiuga nda matigo kiurira tondu magithamire uria moka makiringithio ki gwake riu aturaga atuaga no kiuria ni macani ni mao who owns this gwenda turaga atiri guko Nairobi ri kwi nyumba ciguaga na nituciui na kwi nyumba ndakurire nginya na guko Thika Road Eastlands wapi nyumba stari na ikiro nyumba irarugamio hinya kiambataga tondu tubesa ni twiho na niki ni tondu you have compromised njira ciake cia go verify na njira iria cithiaga nie ngugaga atiriri andu aitu ngirikia kaundu kau tondu gutire mutino tuwiru cio goko uri kunu gukawa mwaki guka wa itoi guka wa mai ni guka mitino ya mirimo ni guka maundu maigana ona nguragia atiriri mundu wothe uhetwo wira ni muthamaki witu ri handu ha gukoragwo urahiuka ukimenyaga no ugatuika president 2022 ri handu ha gukoragwo wira waku no guthiururuka guku ukiroraga niku ungiheana tutenda uriri riai andu aitu riai biu ko murenda gubura riai no kiuria ni kimwe ai proactive no irore uhetwo ni weciragia beyond uguo kugaga no hararamagia meciria ukona wira ndaheirwo ni muthamakire tondu all of us are working at the mercy of the president eketwetikire uguo all of us not the president ya succeed kugo hari hothe mundu ariri uraruta wira uria ungituma bururi witu wagirire na keta muthamaki agirire bururi ni muthamaki wa bururi uriku what are we doing kana wira itu no gucuria gatheti no gucuria magoti na kugura gatheti inya na made ithano tondu heka gatheti gayuka made we uguraga gatheti wira waku ni guthiururuka kuu macai ukumaga andu na ndano kunene hereka atia irani hato no kuria na kunyua let us be proactive turikirie za ni ngugo na
tukigweta haha tuge atiriri corruption ni gutunina no rimwe ni twiragwo corruption tukona disaster imwe cirareho ni corruption ati turero kina gitiagire ni gwikuona kina gitiagire ni gwikuona no he mundu ngungio akihitukia nigetha gwikwo u nie njaririe muthamaki witu gutire kura ingi urahoya na warikirie tugithii thurano igiri kia mbere tugika gigikanju na handu hau no turi revisit gia keriri tugika ukihita nduri kura ingi urenda wina hinya wothe na riu ni muragaithanirie na aria maturite makuopposite kanyanga ndureke andu makinyango na matigakinywo ciara aria megukinywo ngingo ni makinywo ngingo riu mundu urarehe thina na ndukarie muno uhoro wa corruption tareke tuone andu makiingirio thero nigetha tumenye jaji ugaga ili iwe funzo kwako na wengine wenye tabia kama yako mundu anginyitwo moho ni gukugia na andu mareciria kinuthia rauga ni mari view na ndirauga ria ina munyitwo view president tukuhete wira turutire wira na ni tukwendete ni ukua sekunde 30 kana ni ukura hiyo ikomi ndaingatwo asanteni sana ni wega ni kunyitanira na ithuĩ no prio to iyo inake tondu twiguko niguo bururi witũ wagiriri rekei tutige kwaragiriria maundu maina thoni maria mangitukora reke ing'ukiria tutangigiriria ri cia tukora ri tukanyitanira tukaiguanira sorry na tugateithania no king'uki tungigiriria ri please we are mourning for no reason agikorwo tutingiruta wira uria ungirigiriria ing'uki ta ici tukore na king'uki ta kiu kia nyumba kweli ni king'uki ati ndio turona that is not natural iyo ni mundu urehete wana not a natural disaster not a natural disaster tigathie kundu ithe mutirake munya muthenya muthenya uri omwe tukoina karithi kongoe bas nguririkanie mwiroreri atiriri mwaka wa 2016 nyumba makiria ya nuthu ya nyumba iria cie Nairobi hindi iria nyumba ya huruma ya guire ku report ya rutirwo ikiuga 58% of the buildings in Nairobi are not safe for human habitation yani nyumba iria makiria ya nuthu ya nyumba iria cie Nairobi citikinyanĩire wĩigĩrĩrĩku wa gũkorwo cigĩikarwo nĩ andũ mwaka ũyũ naguo county council kana tuge Nairobi county government ya Nairobi nĩ iraugire nĩ gũkorwo ĩkĩbomora nyũmba 200 tondũ onacio by the way citikinyĩte gĩkĩro gĩa gũkorwo cigĩikarwo nĩ andũ